Ndundu ya athuri a kiama itunganite mwaki-ini wa Gatong'ora Ruiru kaunti-ini ya Kiambu kuria irianire ndegwa mbere ya guikara thi na gucira na muthia magetikirania na mugambo umwe gutua rika ria imwana cia mwaka uyu rika ria SHA. Gukite o kuheana irua ritwa ria irua nituma na maritwa manana no thiini wa maritwa manana ni twacagura ritwa rimwe riria twauga tukumahe rika ria SHA tondu SHA niyo irauga muno ciothe cia athuri a kiama tuiguithanirie ati rika ni SHA. Athuri thai patron wa Kiamba nitikitie ati uthu ucio ni ukunyitira wega ni uguthii na mbere wega ciana citu twacurithia wega ni igathii na irua riega na Ngai amahonie. No hihi niki kiracangire na gucungirira athuri aya gutua rika ria mwaka uyu SHA na thiini wa Ugikuyu kuma tene irua ria heanagwo na kiria kirathii hindi iyo no nduria urathii na mbere kahinda gaka tondu ni uhoro ucio wa aya makauga ti njega na aya ni njega ithu tukauga kiria tukwenda ritwa riu niguo ciana citu iture iririkanaga na iture imenyaga athuri ni mari kuo na ni mekaga uria gwekagwo ni amaithe maitu. Athuri aya marauga marari na maritwa manana ma gucirira amwe makienda rika ria mwaka uyu ritwo rika ria hinda ria bara kuri andu mekugaga turitwe rika ria kahinda ka bara tukarigwo ni bara iriku ikuo tigo gucokaniria andu maracokaniria na kanua ri gutire na bara. Jivo wa Gatong'ora Joseph Ntwiga akiuga thirikari ni guthie na mbere na kugitira unduire wa nduriri citiganite guku bururi-ini. Kirira giki njigua gikiega tondu ni kirira gituke cia bururi kurunga yeto kumenyerera urumwe kumenyerera mitugo kumenyerera uturo na nikiorona dereti ya kugimaria ciana citu ikiewe ritoru ria wa SHA ni riega na kuude kwarania andu gitu ni athomu. Ino ni ceceni ya Inooro TV Gatong'ora Ruiru na nie njitagwo Moses Ngige.